for our defending champion, Sharon Lokedi. Kirafu kia Gor Mahia nĩ kĩhũrĩte njeki mwĩhoko wakĩo wa kũinũkia gĩkombe gĩa KPL gĩa kĩmera gĩkĩ thutha wa gũikia mondo points ingĩ ithatũ kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 3-1 igĩthaka na Ulinzi Stars. Gor ifugire bao ciayo ni Enoch Morrison, Patrick Esombe na Sharif Musa. Gũkũ Ulinzi Stars ikĩgĩa bao ya kwĩhura maithori ĩrĩa ĩfungirwo rĩu nĩ ũhotani ũyũ ũkĩiga Kogalo gacũmbĩrĩ-inĩ ga KPL na points 53 thutha wa ngucanio 24. Ũyũ arĩ mũigana wa points 10 mbere ya namba 2 AFC Leopards ĩrĩa ithakĩte ngucanio 23 harĩ Maumĩrĩra mangĩ. Tusker nĩ thiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega thutha wa kũhota Kakamega Homeboys na bao 3-1. Shabana yahotirwo mũciĩ na bao 2-1 na Kariobangi Sharks gũkũ Murang'a Seals ikiuma draw ya bao 1-1 ĩrĩ ũgeninĩ na KCB. Show yake Sharif Musa Sirengo leo kwenda kuchonga kona yao ya pili. Ulinzi Stars najazwa ndani. Edward Odhiambo kichwa kama mkuki.